Ndagĩtarĩ Teobaldo na ndagĩtarĩ Madeline kuma bũrũri wa Cuba mamũkĩrĩtwo na gĩkeno kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa merĩgĩrĩirwo kuongerera ũtaaramu wa ũrigitani kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Thibitarĩ cia Kĩhara na Tigoni nĩcio ciamũkĩrĩte ndagĩtarĩ aya thutha wa icigo iria mararutagĩra wĩra gũkũ bũrũri-inĩ kwĩrĩkana citirĩ na ũgitĩri wa kũigana. Mathamĩtio o rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere na gwethana na ndagĩtarĩ erĩ a Cuba arĩa manyitirwo mĩgwate nĩ itoi cia Al-Shabaab mwena wa Mandera. And remove for this place that is most safely. We hope to bring the most to bring happening for the Kenyan people. We continue working. We came here to bring help for the people, for Kenya, just to help. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra kaunti ya Kiambu Gibson Mburu, wongerereku wa arigitani nĩ ũgũteithia kũnyihia mũhatĩkano wa arĩa maretha motungata thibitarĩ. We are boosting the capacity of our staff so that we can manage our queues in hospitals and people can get easier and faster services. Rĩu kaunti ya Kiambu ĩrĩ na ndagĩtarĩ ana kuma Cuba. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.